Ni undu wa gucaria kihoto kia Mheshimiwa Peter Mwathi uria wathuritwo maita meri kuria Limuru, uria uratuika ni anyitirwo mateka akiuma mathiko kuria Limuru, mathiko maria macokire gutuika ni kwagia haro. Ngari cia Rigathi wa Gachagua na bodyguard cia Rigathi wa Gachagua ni matihangirio. Ngari ya Karungo wa Thang'wa ne haha, ngari ya Kagucia MP wa Mukurwa-ini ni amba kumagara ima haha, ngari ya Mheshimiwa wa Ngogoya wa kuria Kajiado South aima haha, ngari yake ni huragirwo na Mheshimiwa nake ndereba wake ni arikirwo uru, na ni kumana njukanirira nene yuma kuria Limuru. Na riu tukite guku ni tondu ni tukwendaga kumenya kana uguo niguo gatiba ga Kenya koigite na kana uguo niguo bururi uyu tukutwarithia na mbere. Riu twakinyitana ithua ta ateti aria manyitagirira mwena ucio wa deputy president witu Rigathi wa Gachagua, tondu tutingienda kuigua kundu arahurwo na tondu thiko igire ihitukite ni aratunyitwo borithi ciake ciothe. Umuthi riu ni twamenya niki kiratumaga atunywo borithi, aratunyagwo borithi nigetha atharikirwo. Itharika ria mbere riuma kuria Limuru na hemeria guikarite niyo yambire gutharikirwo, cuma ciarutwo, andu manjia kuhurwo na cuma icio, na bodyguard igiri cia Rigathi wa Gachagua ni mahuragirwo moko muno, ona amwe me thibitari niguo ndirerwo ndagika ino. Uguo tukukite guku twita ateti tondu tutingikoma, aria angi makihurwo, angi makinyitwo kia hinya magatwarwo kuria tutoi. Riu Mheshimiwa Mwathi tutiramenya kuria ri, mutumia wake haha niwe wi haha na ciana ciake ci haha. Tukite kuria thirikari erekererie Peter Mwathi, ereke Peter Mwathi na MC uria unyitirwo wa bibilioni marekererio na mahuthirirwo gatiba ga Kenya ukorwo he mahitia mekite matoro igotini na macirithio o ta uria gatiba koigite. No uhoro wa andu kunyitagwo migwate ta mikora bururi uyu riu ukite kahana ta wa Somalia uria gutari rule of law, na guku ni tuli rule of law. Na ni twaigua thoni muno angikorwo kinya munene wa DCI haha okire guturugamia haha bara turagie ciuria ta ciana ati nye ni nyue ana mwathiku aba unjire ritwa riaku na kibandi giaku ni kiriku nigetha nyambe guthikiriria haha tukiguaga heo na turi atongoria. Angikorwo na manama ni tugwigwo guturi atongoria ri Wanjiku uria utari mugambo, Wanjiku uria utawe kwiyaririria ni kieha muno angikorwo thirikari na ya Kenya Kwanza riu iratucokia kuria twaimire miaka iyo hindi iria twarwagira haki citu cia gatiba gaka Kenya. Asanteni sana. Kigo kimwe tugia nĩũndũ wa ũhoro ũrĩa tũrehete tũgũkĩte haha na tũrarĩria nja wa ofisi ya DCI, tũtikwendete gũkabũrĩria nja wa ofisi ya DCI. Haha hena mũtumia na nĩ mũtumia wa Mheshimiwa Peter Mwathi na ena ciana ciake na ciĩ haha, maroria baba witũ arĩ kũ, oria mũthuri wakwa arĩ kũ, na handũ ha twĩtĩkĩrio thĩinĩ tũingĩre nĩgetha twarie na arĩa makĩrĩ haha, tondu akĩoirwo nĩ andũ arĩa makĩrũgamagĩrĩra honge cia ũgitĩri magĩtwĩra Mheshimiwa ũcio rĩ nĩ mahĩtia gĩkire nĩ gũthima thikũ ĩ, magĩtwĩra Mheshimiwa ũcio rĩ nĩ mahĩtia gĩkire nĩ ũndũ wa kũnyitana mwena ũrĩa ũkĩrĩ wa Rigathi wa Gachagua, na ithuothe Mheshimiwa acio aigua marĩ haha arĩa mauma mathiko, ngari ciao nao enyewe nĩo mauma very targeted. Ũngĩrora mũhũrĩre ũrĩa ngari cia Deputy President Rigathi wa Gachagua ihũrĩtwo, ona ũrore mwena ũrĩa ihũrĩtwo mũno makĩria nĩ mwena ũrĩa we aikaraga. Ũguo hena gĩtũmi gĩa gwĩtĩkia atĩ riuma igeria inene mũno rĩa kũraga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, igeria rĩrĩa riuma ho rĩtiuma rĩa kũmũmakia, rĩtiuma rĩa kũmũguoyohia, tokorwo nĩ kũmũguoyohia rĩrĩa ũrire kuma hema-inĩ aingĩra ngari nĩ mangĩmũrekereirie athiĩ, no igeria rĩrĩa riuma ho riuma rĩa kũmũraga. Cuma iria ihũrĩte ngari ciake tondũ ona nĩ mũgũkĩona namba ciria ciĩkĩrĩte, ũngĩrora mwena ũrĩa ihũrĩte harĩa andũ acio megwĩciragia angĩkorwo aikarĩte. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ gĩkĩ, agĩkorwo arĩa mareka ũguo magĩciria atĩ andũ arĩa maumĩte region ĩno itũ ya Mount Kenya atĩ nĩ mekũmenana kana kĩrĩma gĩkĩ andũ nĩ megũtigana, tũtigũtigana na tũgũikara twĩ hamwe mũno makĩria. Wa kerĩ, agĩkorwo ithuĩ atongoria arĩa tũkoragwo tũrĩ a mwahũ wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ ithuĩ marageria kũguoyohia atĩ nĩgetha mũndũ atigĩre gũthiaga nake, kana nĩgetha mũndũ atigĩre kũmũgwetaga, kana nĩgetha mũndũ atigĩre kũgwetaga ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ rwitũ. Tũkwaria mũno makĩria tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma ithuĩ twage kwarĩrĩria andũ aitũ, twage kũrũrĩrĩria mũtongoria witũ na twage kwarĩrĩria maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Wa mũico nĩ atĩ andũ othe a Limuru ona arĩa maranjĩrorera, ũngĩmoria no makwĩre atĩ andũ acio mekũhũranaga marehire mbara ti andũ a Limuru ona ti andũ a Kiambu, nĩ andũ mekũrehetwo na marehirwo ihinda inini mũno, o mathiko magĩthiaga na mbere, andũ macukithio bathi mathiĩ mahũrana thutha wa ndagĩka 30 makorwo marĩkĩtie na macoka bathi na mora. Na ũrĩa information ĩrĩa ithuĩ twĩ nayo ta atongoria nĩ atĩ andũ acio nĩo megũkorwo makĩhũthĩrwo gĩtaro-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Ũguo tũngĩenda kũria andũ aitũ, muona andũ mũtaramenya mokĩte mathiko kwanyu mũkamũria inyuĩ mũkĩte mwĩya, muona gĩkundi kĩa andũ maroneka makĩte tondũ megũkĩte na indo ndumbaru cia kũhũra andũ mũkamũria mũkĩte gwĩka atĩa. Finally no twende gũkĩũria thirikari
mukinengere mutumio wi ha mutumio wake mutumio kiro giaki ndari mahitie kito turakoretwo mundu tukoretie rikuru matuku maingi ndari mahitie kito nundu wa kunyitania na andu ake. Thank you muno. Muthenya wa mothe muthenya wa kieha na no tuge ati thirikari ne ituikite determined kwenda kunina Rigathi wa Gachagua. Mothe niguo tuonire uguo na mena mutaratara ucio tondu marambire mareheria security yake thikũ igĩrĩ ithirĩte. Umuthi harĩa okire guikara niho gunci ciokire guthiũrũrũkĩria na nĩ ũndũ mũbange na nĩkĩo tũkĩte gũkũ kwa DCI tondu turenda nginya mũmbunge wa Limuru athuthurio tondu we akinya ndanaikara harĩa atongoria mekwĩrĩtwo maikare. Ũũ nĩ kuga nĩte kũmenyaga kana nĩoĩ mũbango ũrĩa ũkũbangĩtwo. Mũbango uma wa gũtharĩkĩra Rigathi wa Gachagua na niĩ tondu nĩ nyonire mũthenya wa ũmũthĩ na maitho makwa maya atĩ mekuoyaga cuma cia hema anake acio magatheca ngari makĩona nĩmegũkinyĩra Rigathi wa Gachagua. He mũrangĩri wake ũmwe na ti mũrangĩri nĩ mwanake ũrĩa ũthire kũmũnyitĩrĩra nĩgetha ndakagũthwo nĩagũthirwo na cuma mũtwe nĩ thibitarĩ. Cuma ĩyo korwo nĩ ĩkoranire na our second deputy president Rigathi wa Gachagua ũguo tũraria tiguo tũngĩraria. Ithuĩ tũroria thirikari na ti tafadhali Rigathi wa Gachagua nĩ acokerio security yake. Egũkĩte mathiko ma kamwana ka mĩaka 23 karahũrĩtwo gakoragwo gũtinangio na ithanwa. Rĩu ningĩ o ithuĩ tũgũkĩte gũthiĩ gũgathika mathanwa marutu na andũ arĩa marutire ti andũ a Limuru na njokeria andũ a Limuru ngatho tondu nĩ mumĩrire mwatũthiũrũrũkĩria twaga nguraro iria andũ acio mekwendaga gũtũgeithia kana gũtũgeithia. Ithuĩ tuoka kwa DCI nĩmarega gũtũthikĩrĩria tondu tũgũkĩte kũmenya matwarire Honorable Peter Mwathi kũ tondu kũratuĩka mamũnyitire mamũikia Subaru na tũtirĩ tũramuona tũtirĩ tũramenya kũrĩa arĩ. Mũtumia wake haha ciana ciake ci haha maroria baba eko na director wa investigation atũkora haha arenda gũtũrĩria ciũria nja ona ndarĩ na karamu akĩandĩke na nĩguo tũkĩrĩ aingĩ no rĩrĩa ona tũtingĩmwĩra maũndũ mau twĩ nja no kuma uma nathi na tũingatwo. Na ithuĩ tũrauga tũtigũtigithĩria tũgũcoka gũkũ rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na tũtigĩrĩre andũ aitũ a Mount Kenya na bũrũri wothe handũ waruma thirikari ĩhotorete na nĩraheire nyanake makĩria ya 300 mbeca. Nyanake icio rĩu ciĩ wĩra ciĩrĩtwo ithiũrũrũkaga harĩa hothe Rigathi arĩ nĩgetha mathũkie mĩcemanio na irarĩhwo nĩ thirikari. Mũthenya wa rũciũ mabangĩte gũthiĩ gũthũkia mũcemanio wĩ Embu, marĩkia hau mathũkie mũcemanio ũngĩ wĩ Murang'a, marĩkia hau mathiĩ ũngĩ wĩ Naikuru. Nĩ tũramenya no ithuĩ tugĩte atĩrĩrĩ mũgũtũhũra mwenda gũtũra mũtũrage no mũringane karũngo kangĩ no gagoka nĩgetha tũrũĩre bũrũri witũ no tũtigwĩtigĩra. Sisi pigeni sisi na tutaendelea kuongea. We will never be cowed. What is the status of the deputy president? Aliumia? Deputy president niĩ nĩ njũĩ tũgĩtigana nake nĩ agurarire na thaa ici ona ũkĩaria nake nĩ ũraigua no nĩ tũkũmũhe riboti mũthenya wa rũciũ tondu mahiga nĩ maikirio ngari-inĩ yake, cuma nĩ cikirio ngari-inĩ yake. Andũ acio matiuma na itherũ na amwe tũreciria nĩ borithi arĩa megwĩkĩrĩte nguo cia raia tondu kũu kuma na nyeki tũkũragio na mahiga marauma kũ ĩtondũ nĩ nyeki therie kĩrĩ kĩharo no megũkĩte mebangĩte na target yuma Rigathi wa Gachagua. Ithuĩ tũkorereirwo kũu thĩinĩ tondũ matikũmenyaga ngari-inĩ ĩrĩkũ kana ĩkũingĩrĩte ngari ĩrĩkũ. Ũguo ũrĩa tũrauga nĩ atĩ Rigathi wa Gachagua mũmũhoere na ndekũguoyoha ndekũgĩa na guoya no egũthiĩ na mbere kumĩra kũrĩ andũ a Mount Kenya na andũ a Kenya kana Mount Kenya nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitana nĩgetha tũtigĩrĩre tumekomboa nchi yetu tondu rĩu wathani ũrĩa wĩkuo ndũratũtwara ũrĩa kwagĩrĩire. Asante. Thank you muno. Asante. Good night. Asante.